maitho-inĩ maku. Will yandĩkagwo nĩ rĩrĩa mũndũ e muoyo na nĩ ya kũgaya indo ciaku kana kuonania ũrĩa ũkenda indo ciaku ihũthĩke. Twakinya gũcamania na mũtaaramu, nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ya Succession kuma kiumia kĩhĩtũkĩte. Nĩ tũbangĩte gũkuonia ũrĩa ũngĩka landscaping ya kĩharo gĩaku, amu haha noho ũngĩiyĩra thiri ciothe cia maũndũ ma gũthakaria mũciĩ waku. Mũico tũthiĩ na mbere na ndereti ya ũigithia wa gated community kuma harĩa twatigire kiumia kĩhĩtũkĩte. Wĩrorere wega, ũhĩge makĩria, na ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe, tũhũrĩre thimũ kana twandĩkĩre ndũmĩrĩri nĩguo tũthiĩ na mbere na kũmenyana na gũteithania. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Kwĩgwatĩra taito ya mũgũnda kana nyũmba nĩ kĩroto aingĩ tũkoragwo nakĩo, no kaingĩ tũrigagwo nĩ ha tũngĩthiĩ tũigithie na tuone umithio wa thigino cia mbeca citũ, tũtegũkungio wara kana kwenderio rĩera. Ngwenda gũkuonie buroti ũngĩigithia wake mũciĩ kĩrorerwa. Tahũra mbica wĩgwatĩirie buroti kũndũ kũbangĩtwo na master planned gated community. Ũngĩaka mũciĩ waku kana wĩigithie nĩ ũndũ wa rũciũ. Mĩgũnda ĩno mwena-inĩ wa Juja nĩ handũ hega ũraheo flexible payment option nginya ũhote gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Reke tuone nĩkĩ project ĩno ĩragucĩrĩria aigithia kuma kũndũ guothe o nginya wĩira wa arĩa magũrĩte kuma diaspora. Ndakũgeithia mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Meshach Mũhoho na nĩ niĩ chairman na founder wa kambuni ĩtagwo Enkavilla Properties, na kambuni ĩno twanjĩrĩirie mĩaka 10 mĩthiru na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra wa gũteithia andũ magĩe na ũikaro kana kũgĩa na nyũmba mangĩhota gũkomborithia nĩguo makagĩaga na mbeca cia gũtwarithia ũtũũro wao na mbere. Kambuni ĩno nĩ tũhotete gwĩka projects kũndũ gũtiganu, nĩ twĩkĩte projects na tũkarĩkia mwena wa Kajiado County, kũndũ ta Kitengela, kũrĩa andũ aingĩ mahotete kũgĩa na gwaka nyũmba cia gũikara na angĩ magakomborithia. Tũgathiĩ kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Isinya, kũndũ magaka nyũmba mangĩthiaga magakorwo na kũndũ tarĩ getaway homes. Tũgakorwo na nyũmba kũndũ gwĩtagwo Kangundo Road, kũrĩa gwĩ gũkuhĩ mũno na Nairobi na andũ makahota kũgĩa na gũikara. Na rĩu nĩkĩo tũranjĩrĩirie project ĩno itũ njerũ, ĩno ĩgũkũ Juja, na nĩ project tũbangĩte ĩgũkorwo kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ gated community, na project ĩno ĩkũhotithia andũ gũgĩa na mĩciĩ mangĩhota kũiga family ciao na njĩra njega, tondũ nĩ tũrekĩra maũndũ marĩa megũtũma family cikare wega. Mũngĩrora muone Juja harĩa ĩrĩ, Juja ĩkoragwo ĩkĩndũ ndagĩka 40 kuma Nairobi, na nĩ yahingũrirwo mũno rĩrĩa kwakirwo Thika Super Highway. Andũ aingĩ arĩa monaga Juja gwĩ kũraihu rĩu gũgĩkuhĩha mũno, na ona to Juja tuona gũthiĩ na mbere gũgĩtuĩka nĩ kũndũ gũkuhĩ. Na to gũthiĩ Nairobi tondũ no kũria nĩ ũndũ wa nginya ũrĩa county na devolution ciokire, Juja ĩgakorwo ĩ hakuhĩ mũno na taũni nene. Ta Juja nĩ yakũrire nĩ mwĩ nĩyo ĩhostete university ĩrĩa nene ya JKUAT, na ĩgacokia ĩgathiũrũrũkwo nginya nĩ university ingĩ ta Kenyatta University, na nginya Thika taũni rũgongo wayo. Rĩu kona hena taũni nyingĩ mũno ikuhĩrĩirie Juja, na rĩu koguo mũndũ wothe ũrenda gũikara, akorwo arenda kũruta wĩra gũkũ Juja kana taũni iria cikuhanĩrĩirie,
ndegũkorwo akiona thabarĩ ĩyo ĩ ndaihu na ũkagĩa na ũthii mũkuhĩ angĩkorwo wĩna ngari yaku nĩ ũkũhota gũthiĩ na ũgathiĩ mathaa mothe tondũ kwĩna security ndũretigĩra angĩkorwo ũrenda gũtũmĩra public transport kwĩna public transport tondũ ngari nĩ nyingĩ cia matatũ rĩu tũkona nĩ kũndũ mũndũ wothe ũrenda kũrerera family yake wega kana mũndũ ũrenda gũkomborithia nyũmba angĩaka gũkũ nĩ ekũhota kũgĩa na investment ĩtekũmũthũkĩria mbeca ciake. Kĩndũ kĩa mbere tũtanegayania mũgũnda ũyũ nĩ twagĩrĩire na kĩrĩa gĩtagwo master plan na tũkĩkorwo tũkĩkĩra indo iria andũ mangĩbatara maka mĩciĩ yao. Ta rĩu ũngĩrora mũgũnda ũyũ rĩu tũgakorwo twĩna kũndũ mangĩgũra indo na nĩcio tũreta shops atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩenda iria ũkĩenda cukari ũkĩenda mũtu nĩ ũgũtinda ũgĩthiĩ kũraihu kwa indo imwe kũhota kũgũra hau. Tũgacoka tũgekĩra provision ya kindergarten tondũ mĩciĩ mĩingĩ ciana ciĩ nini aciari aingĩ mathiĩ mawĩra nĩ mendaga ciana ikorwo igĩthiĩ thukuru hakuhĩ na nĩkĩo twekĩrire twana tũrĩa tũnini tũgũkorwo tũgĩikara mĩciĩ ĩno tũkorwo twĩna handũ tũrathiĩ. Tũgacoka tũkaiga andũ othe hatirĩ mũndũ ũngĩruta wĩra atekwenda handũ ekũhurũka na nĩ mũrona nĩ tũheanĩte space nene mũno ya recreation center. Space ĩno andũ nĩ megũkorwo na handũ mangĩhurũka na family ciao mahote gũkorwo mena handũ mũndũ angĩnyitanĩra na andũ makorwo na handũ mangĩnyua gacai kana marũmanĩre kanyamũ ũtegũtinda ũgĩthiĩ mũciĩ waku tondũ rĩngĩ ndũngĩgĩtinda nyũmba. Tũgacoka ũngĩrora plan ĩno mũgũnda ũyũ wothe rũthingo rũrũ nĩruo rũrathiĩ rũthiũrũrũkĩte mũgũnda ũyũ wĩ wothe na hena entrance ĩmwe koguo security ya gũkũ atĩ mũkũingĩra mũndũ no aingĩrĩre mwena ũngĩ gate no ĩmwe na hau nĩho security ĩkĩrĩ na bata tondũ ndũngĩkĩingĩra ũtakĩhetwo rũtha nĩ security company ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ hau. Ũngĩcoka ũrore tondũ nĩ tũrenda andũ makorwo mena kũndũ maragerera ngari itegũkwama ici twĩna bara iria iragayania mũgũnda ũyũ wothe na bara ici ciothe rũthingo rũrũ rũgĩakwo nacio bara no irathondekwo nĩguo andũ mahote gũkinya mĩciĩ yao matehota gũkwama. Na estate ĩno itũ ĩna mũnyaka nĩ tondũ kuma Juja taũni harĩa taũni Thika super highway ndagĩka 10 nĩ ũkinyĩte gũkũ na bara ĩno ya Juja farm road tondũ mũkimi ũyũ ndĩratũire ina rami no rĩu ĩna rami rĩu koguo mĩthire ya gũkinya gũkũ ĩgakorwo nĩ mĩhũthũ. Nacio broti ici ciothe iria andũ maraka nyũmba nĩ ndĩmwĩrire no wake nyũmba ciothe ikorwo ciĩ planned controlled development nĩguo mũndũ ndagake mũciĩ wa gũikara ũcoke wakĩrĩrwo kĩnyũmba kĩraihu ũkorwo wĩ gwaku nyũmba andũ nĩ marakwo. No ithuĩ tũgekĩra controlled development no nyũmba ĩyo na ĩ controlled tũkamenya kwĩ mũndũ ũrenda nyũmba ya gũikara aikarage kũu na family yake kwĩ mũndũ ũrenda nyũmba ya kũmũheaga rent tũgathondeka ya nyũmba ũkĩmĩrora we nĩ nyũmba igĩrĩ thĩinĩ no nacio nyũmba igĩrĩ mũraikara separate families no ũikare ĩmwe ũkomborithie ĩmwe kana ũkomborithie cicierĩ twĩna ĩngĩ fourplex ũkahota gũkorwo nĩ ũrakomborithia ciciothe inya kana ũikare ĩmwe ũkomborithie ithatũ. Na maũndũ mothe tũreka nĩ tondũ ũhoro wa gwaka nĩ wega hihi mũndũ akarora nginya mĩaka ĩgoka tondũ nyũmba ici rĩ nĩ mbeca nyingĩ andũ maragĩtũmĩra na nĩ wega mũndũ akarora hihi ona rental income angĩkorwo no wende gũkomborithia ona kana wake nĩguo wendie ũgĩkorwo raka nyũmba ĩngĩhe mũndũ rent nĩ gũkorwo ĩhũthũ mũno wakana. Ũngĩrora university ta rĩu haha university kwĩna andũ aingĩ mũno marutaga wĩra JKUAT kambuni nĩ nyingĩ kuma haha Juja gũthiĩ Thika nginya gũthiĩ Nairobi na koguo aikari nĩ aingĩ megũkorwo magĩetha nyũmba na mũnyaka ũrĩa nyingĩ twĩnaguo andũ arĩa tũnyitanĩte nao haha nao nĩ makĩte communities njega koguo hatirĩ na mũtino atĩ nĩ ũgũkorwo wakĩte nyũmba yaku utanakinya gũkũ korwo ũragerera slum. Na nĩkĩo tũgĩchoose ũhoro wa Juja ona arĩa makĩthomaga business daily gwĩ kambuni iria iroraga kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya mũno na mũngĩrora business daily mũrore Juja ĩkoretwo ĩmwe ya taũni iria ikoretwo na ũkũru wa na ihenya na high return on investment. Koguo no kĩgũra ũgĩũka ũgũre broti na ithuĩ nĩkĩo tũraiga tũrahũthia thabarĩ ũgũre broti wĩbange ũcoke wake value ya gũkũ tondũ no kũrakũra kĩrĩa waiga ũmũthĩ thutha wa mĩaka 2 na 3 5 mbia ciaku igũkorwo ciĩna value. Noguo ithuĩ twĩta kambuni nĩguo tũngĩenda tũhũthĩrie mũndũ thabarĩ ya kũgĩa na nyũmba ya gũikara kana nyũmba ya kũinvest. Nĩ ũhoro wa ma andũ nĩ makoretwo makĩgĩa na mathĩna maingĩ ma kũgĩa na mĩgũnda na makahenio na ithuĩ ũrĩa twĩkĩte ta rĩu tũrendia kĩndũ kĩa mbere mũndũ akĩgũra mũgũnda akoirwo kũrora nĩ ownership documents na nĩcio twĩtaga title deed. Na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria kambuni itũ
ti kambuni ya mundu umwe twina wabici citu na wabici citu cie Karen na twina timu nene twina timu ya wakiri witu twina andu aria maradio na customer service kwaria na andu itu aria maramatwara bakienda kugura kumonia process ya kugura hana atia twina andu amathabu na twina andu aingi riu ithui mundu oka nitumuneaga title ethie ekire due diligence kana arore kana title yo ni njega na hihi mundu no oke athie akorwe na wakiri wake na ithui tukamunengera documents agathie ageka due diligence na niguo andu mathia magathie mageka search magathie maundu mau mothe na twarikia gwika uguo tucokaga tukaingira sale agreement niguo twandikanire tukirana ni uragura mugunda uyu na title ino no urariha mbia ici na ukajia kuriha mbeca ici na ukucoka ukarikia kahinda kaigana atia niguo maundu mau mothe ukianjiriria kugura ri ugakorwo kimenya uraingira kugura ki no kuriha mbia cigana na kahinda kaigana atia na warikia process iyo ithui tugaguteithia riu gukunengera documents cia gutransfer mugunda ucio umiritwo-ini ritu ukeritwo-ini riaku noguo niguo tukoretwo tugika project-ini citu ciothe ni tuhotete andu titles muikia kuriha tukamunengera completion documents na uria wina hinya tahi kwina andu makoro diaspora matari hakuhi no tuhota kumateithia kugia na kumahuthiria njira cia guthii kuria kwa land offices kuria hi matangihota gukinya mekou na makahota title ciao na magoka ria moka Kenya tukamanengira na aria marenda tumatumire tukamatumira na kuja na waria makire guku Kenya magoka wabici gwitu makona kuria tukoragwo magoka project ino itu makona mugunda matanagura tondu mugunda ndungigura mundu ahenagio ni kwaga gwika due diligence no mugunda ungithie makinya maria mothe magirire ni ukunyihia kana weherie chances cia gukorwo ni ukuhenio na ugure kindu gitariho. Reta rako ni Judy Waithera Njung'e nyumite Kiambu County but ukite na my mom nigetha tukionere haria mugunda uri buying process ya Nkavilla yari njega muno ni rimwe ndimendagirio riera but Nkavilla ni kambuni njega ni matutwarite wega na tukahenengera title kiroto gitu ni gwaka mucii nigetha tuoka kuma diaspora tugakorwo tukamenya haha ni haitu niho tuguikara ithuĩ tukigeria kugura ni kwendia ni tui andu aingi mahota gukorwo matari na mbeca ciothe ci hamwe koguo ni tukoragwo na option mundu ungikorwo ena mbeca ci hamwe tukamuhe option iyo akariha na tukahota kurikia process iyo akirikia kuriha kwi ungi uguka ugekwenda kuriha na mieri 3 ungirenda kuriha na mieri 6 na ni tuthiete tugakinyia nginya mwaka umwe mieri 12 koguo aikorwo he mundu onaga mbeca ciake o mweri no ahote gukorwo akiriha na installments niguo ahote kurithia icio ciothe ci hamwe na tugacoka tukona kwi mundu hihi onokorwo no ende kuriha mwaka umwe gakorwo hihi ni kahinda kanina nini na no ende kahinda haraihu ithuĩ twita kambuni tugathie tuka partner na bengi iria ciũĩkaine muno Kenya na ati no tunyitithanie customer urenda kugura aheo loan kana loan rwa kugura mugunda ucio nginya aria marenda gwaka tukamateithia makagia na construction mortgages kuma gwi bengi iria tunyitanĩire nacio. Uringira mundu uri uratwirorera no tumwire anjiririe thabari ya kugura umuthi tondu twita kambuni itu uria tugaga ni kunyihia rugendo rwa mundu kugia na mucii wa guikara kana mucii wa gukomborithia na ithuĩ onokorwo turaiga ni mugunda turakwenderia kiria ithuĩ turorete ni uria mundu ekugia na nyumba arikia kugura mugunda ucio kana broti iyo either yake ya guikara kana ya gukomborithia koguo no turie mundu renda guka oke ni tukumutwara through property no oke rorere no ria hihi wina nja wa bururi no atume mundu okione
na nginya twina YouTube andu aria mena nja tungi megukorwo makiona maria na ithuĩ tukamatumira no riu buroti ici twina offer niguo andu aria maragiuka mbere to ni hindi turaka thingo na ni hindi tureka maundu ta bara mundu uguka tukamwenderia na ciringi milioni 3 no na mungirora aria tukuhaniririe muno na tunyitanite nao marendia ciringi milioni 4 na ithuĩ tugikinya gukirikia services ici ni tugukorwo tukiendia hakuhio milioni icio 4 koguo mundu ngihota guka kahinda gaka turekira services ici tondu title deed cieho okane ukora wira ni urathie na mbere no mieri minini akorwo akiona services na ajiririe na gugiaka mucii wake kana nyumba ya guikara ndu wega kugweta ati ni tuthondekete plans cia mundu ngienda gwaka twina architects aitu tukamarehe hakuhi tukaiga he mundu ngienda gwaka nyumba imwe yake ya guikara kana akomborithie tugacoka tugaka nyumba imwe no ina nyumba igiri thiini koguo no ikare imwe no komborithio engi na githungu nicio twitaga duplex tugacoka tugaka o nyumba imwe ina nyumba 4 nyumba igiri thi na nyumba igiri first floor iyo niyo tureta fourplex koguo no ikare imwe kana ukomborithie ciothe 4 kana wikare imwe ukomborithie 3 riu thwe twina option icio ciothe na mundu agura gucoka gwaka ni tuona thirikari ina financing ya mortgages ire raheana na percentage ithi igukira bengi nyingi icio thabari ciothe no tukuhota kunyitana nae niguo ukienda gwaka nyumba icio ikorwo wi thabari huthu koguo ingira andu aria othe marerorera mutwaririe munyitanire na ithuĩ na niguo mukorwo mwi part and parcel ya community ya Enkavira Juja. Thengi muno ni undu wa kuthikiriria na kunjindorera. Uyu ni mweke waku wa gutwika amwe mekuigithia guku to migunda marendia niginya guthondeka lifestyle o undu na gwaka legacy. Wenda kwambia rugendo rwa kuoya kienyo giaku guku Juja, tuhurire thimu tukunyitithanie nao. Rafagite kuigithia no ukarigwo niko ungiona buroti njega ngwihoka ni weyonera icio ngucaguriire kiumia giki na angikorwo no wende kuria na kumenya ingi cia kundu gutiganite no utuhurire thimu kana utucerere wabici citu cia First Avenue tuguteithie kuona mugunda mwega kwa ihinda riri amba kuhumuka o hanini na ndugathie hanene kereria na mbere na direct ya succession kuma kiumia kihitukite andu aria mena kihoto fiu ni the first family kuringana na watho ni wega kurutithania wira nake agutaurire gwakinya ni kugayana indo cia family. Oho ni tugukuonia uria ungika landscaping ya kiharo giaku niguo kiguciririe maitho makiria. Ririkana ino ti tabarira ta iria ingi ni rugendo rwa guthoma kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku na ota mutugo o mundu ni murore. Gicigo kia Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutwika mutongoria wa bururi kumana na uige wa aikia akura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kio gicigo kiria gikoragwo kirutete ma president atatu hari ma president atano aria matongoretie bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi.
akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki ni gikoretwo kigayukanite undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi urugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana na ithuĩ, ona gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ciaku nĩ twacokereria. Kiumia kĩhĩtũkĩte nĩ tũrathomire maũndũ maigana ũna ma succession. Tũramenya nũ wĩna kĩhoto kĩa ũgai na nũ ũtarĩ. Oho, reke tũmenye atĩrĩrĩ, kwa mũhiano kwĩna mũthuri wĩna atumia erĩ, angĩtuĩka nĩ ahurũka, indo ciake cingĩgayanio atĩa kĩwatho. Reke tũthiĩ na mbere kwarĩrio nĩ wakiri atũtare maingĩ ma watho wa ũgai wa indo. Mwireri ndakugeithio ringi. Maritwa makwa ni Susan Magu, Advocate of the High Court of Kenya. Ndutaga wira na kambuni ya Mwaniki Gachoka and Company Advocates, na niĩ ndĩ wakiri wa mĩgũnda kana wakiri ũrĩa mugawa wa conveyancing. Andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũgaya property cia mũndũ ũrĩa matigĩte kana the estate of the deceased, andũ acio nĩ immediate family members. Angĩkorwo marĩ ho immediate family members, twauga atĩ angĩkorwo nĩ mũndũ ũhikanĩtie nĩ indo ciake igayagwo nĩ mũtumia wake, na angĩkorwo mũtumia wake atarĩ ho nĩ ciana igayaga. Rĩu kũrĩ andũ angĩ makoragwo marĩ distance relatives arĩa metainio na mũndũ ũcio ũkuĩte, onao watho nĩ ũmahete kĩhoto gĩa kũgaya mĩgũnda, nĩ tondũ watho ũrauga atĩ indo cia mũndũ ũrĩa ũkuĩte kana the deceased igayagwo nĩ dependent. Watho ĩgagĩkũmbũrĩkĩra down ĩgakwĩra atĩ the first in the priority, andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũheo kamweke ka mbere nĩ family ya mũndũ ũcio ũkuĩte. Family nĩ kũmaanisha nĩ mũtumia na ciana, na angĩkorwo mũtumia ndarĩ ho rĩ na ciana onacio itarĩ ho rĩ, mũndũ ũgayagwo kana property cia mũndũ ũcio, estate yake ĩyoyagwo nĩ aciari, kwambagĩrĩria na ithe wa mũndũ ũcio ũkuĩte, na angĩkorwo ithe ndarĩ ho tugathiĩ kwĩ nyina. Ningĩ angĩkorwo nyina ndarĩ ho rĩ, nĩ tũthiaga kũrĩ siblings cia mũndũ ũcio ũkuĩte. Sibling nĩ kuga arĩ a nyina kana ariũ a nyina na mũndũ ũcio matigĩte. Na ningĩ angĩkorwo arĩ o mwana arĩ we wiki rĩ na ndarĩ arĩa maciaranĩirwo nao rĩ, rĩu nĩ kũrĩ arĩa metagwo extended families. Extended families nĩ kuga atĩ ona grandparents, acũcũ na aguka nĩ marĩ na kĩhoto gĩa kuoya indo icio cia mũndũ ũcio matigĩte, na angĩkorwo acio matirĩ ho, even the step parents, step mother, step
step dad ona no moe indo cia mundu ucio matigite na angikorwo gutire nacio ri mundu ucio ni ari uncle wake na ni ari auntie yake koguo ona wacio ni metikiritio gukorwo makigayana mugunda na angikorwo hatire mundu metaino na mundu ucio ukoretwo atigite indo ciake indo icio cioyagwo ni state ungienda kugaya indo cia mundu uri okuite gutire mundu ina kihoto kuhutia ona kindu ona kimwe kia mundu uri okuite atahetwo rutha ni igoti nirio riagirwo ni kuheana rutha ukaheo marua maria turetire marua ma grant of probate kana marua ma letters of administration. Indo cia mutumia angikorwo niwe urakuite cio ni akoretwe muthuri wake rutha rwa kugaya igai riu ria wake no watho urauga ati no nginya onanie ati ni arakoragwo akimaintainwo ni mutumia wake athie igoti-ini apply uria turaugire na akorwo na evidence ya mutumia wake ni marateithanagia angikorwo mutumia ucio okuite nake ndari na muthuri ri ciana ciake nicio cioyaga maigai make nayo estate ya mundu uri okuite tugaga ni riri ni kindu giothe kiratigirwo ni mundu ucio okuite mundu ucio akua ni arari na indo ciake cia nyumba ni arari na kanyumba arari na kona thiini wa nyumba iyo ri ni kurari na indo arahuthagira ni arari na laptop ni arari na ga TV ni arari na tuindo twake ku nyumba na households ya twitaga beddings indo icio ciothe no ukorwo nginya ni mahiu arari na ng'ombe na mburi na indo ciothe cia migunda kindu giothe gikonaniti na mundu ucio urathire nginya shares angikorwo kwi shares aragatite handu angikorwo kwina account arari na cio bengi indo icio ciothe nginya life policies icio ciothe nicio tureta the estate of the deceased person mundu indo cia mundu uri othiete naguo will tugaga will ni wiyenderi wa mundu ucio urakuire mundu atanakwa ni andikaga akauga kindu giakwa nie ngwenda gikagaywo no ko ni takuga atiriri ni kwigaya wi muoyo will yandikagwo ni riria mundu e muoyo na ni ya kugaya indo ciaku kana kuonania uria ukenda indo ciaku ihuthike angikorwo ni ukuite ugatiga wandika mundu ucio wandika will iyo ri before akuite ri ni agirwo ni gukorwo ari mundu mature age of majority 18 years and above akorwo ari na mundu wa miaka 14 na guthii na mbere na akorwo ni mundu wina ugima wa hakiri ciake ati ni aramenya akiandika ogu andika ni aramenya kiri andika na agagisaina na hagigikorwo na andu ma witness ati ni asaina andu makira andu eri tondu will tukiaririria horo wa succession kwi maundu matatu tutagirwo ni gutigana thutha succession ni thianagia na probate ni takuga ati ni proof ni ukwenda kuonania mundu ni arandikite will na ni akwenda andu aria matigwo ni makwenda kumiproof itwaragwo igoti-ini igoti ririo riugaga kana will ino ni njega kana ndikuhitukio will iyo ri to nginya ikorwo iri valid tondu angikorwo ni yandikirwo na mundu ucio wandikire will iyo ari in a state ni murwaru na nigo pushwa rapushwa ringi ni mundu umwe family-ini iyo he mwana umwe we yumiria uga atiriri nie ni ngugaya mugunda uyu ndi wiki aya ngi ngumaikia othe nja muciari wakwa ndimwandikithie will kia hinya agakirwa atiriri muciari ucio tondu ni murwaru muno saina haha uga indo ciothe ni watigira no saine haha tweheria ciangi tondu mundu uyu nona ni kwiyendete mundu uyu ni arenda na ni arenda kweheria riangi koguo riria agia ni arari na ciana ingi ni kurari na beneficiaries kana dependents yangi na nikio kwiragwo before will irikitie gu confirmation of grant etha andu makorwo mamenyithia atiriri kwi mundu thiete igoti-ini gwitia indo cia mundu uria ni uraikitio nja ugagithoma ukona haya indo ici irerirwo ikuheo fulani na ithuĩ tutiriho riu ni muthiaga igoti-ini na mugeka atia muka apply mukauga mugekira application of objection mukarega na mukauga ona ithuĩ ni turenda kugairwo indo ciake cia muciari na riu cira ucio gagituo ni igoti koguo will iyo ri ingikorwo ni reheretie andu amwe aria magirwo ni gukorwo makigaya ri iyo will ni gukanjwe kanjagwo na mugunda ucio kana indo cia mundu uria okuite ikaheanwo
gutari na will ikerwo iyo ni eherio. Mundu ndagĩrĩirwo nĩ kũimwo kĩhoto gĩa kũ-inherit angĩkorwo hena kĩhoto, hena ũma wa kuga atĩ nĩ mwana wa mũndũ ũcio kana nĩ dependent arĩa mandĩkĩtwo nĩ watho harĩa. Kuru no ũkorwo nĩ twana twa sister yake kana nĩ ga sister gake kanini kana ka brother aramarĩhagĩra cukuru, koguo mathiaga igoti-inĩ maka-apply makauga onao nĩ makwenda kũgaĩrwo kĩndũ, narĩo igoti narĩo rĩtuaga cira ũcio na kĩhoto tondũ makũheaga a reasonable share. Andũ arĩa mena kĩhoto biũ nĩ the first family. No aya angĩ mangĩũka monania atĩ nĩ maratungatagwo nĩ mũndũ ũcio ũkuĩte, nĩ moragio mũratungatagwo atĩa. Mũndũ ũcio wĩna kĩhoto gĩa kũgaya no nĩ acoka atunywo nĩ aya angĩ, nĩ athiĩ igoti-inĩ, nĩ apply, nĩ athiĩ kwa wakiri ũrĩa wĩ hakuhĩ kana oke gwitũ, na nĩ tũkũmuonia ũrĩa gacira karĩa kũrũmĩrĩra na mũtaratara ũrĩa kũrũmĩrĩra tondũ ena kĩhoto gĩa kũgaya angĩkorwo nama nĩ dependent wa mũndũ ũcio matigĩte. Indo cia mũndũ ũrĩa ũkuĩte rĩ, the power of attorney. Power of attorney nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ wahe mũndũ powers ciaku, ũguo ũngĩacaina na kana ũguo ũngĩeka, ũguo ũngĩuga kĩndũ gĩkĩ kĩheo fulani nĩ wahe powers icio. Hinya ũcio nĩ wamũhe mũndũ ũngĩ, wamwĩra mũndũ ũcio no endie kĩndũ gĩaku. No kĩndũ kĩu power of attorney ĩhũthĩkagĩra rĩrĩa mũndũ e muoyo. Rĩrĩa wakua onayo ĩtuĩkaga invalid, ndĩngĩruta wĩra rĩngĩ. Koguo we ũrathiĩ kũgũra mũgũnda ũkerwo atĩ nĩ twandĩkanĩire power of attorney na mũthuri wakwa na nĩ akuire, ũmenye ũradeal na kĩndũ kĩa mũndũ ũtarĩ ho na watho nĩ ũregete ũguo, watho ndwĩtĩkĩrĩtie. Koguo power of attorney ĩrutaga wĩra rĩrĩa acieri mandĩkanĩire power of attorney me muoyo. Ona ũrĩa wahetwo power of attorney angĩkua, akorwo rĩu nĩ mũthuri waku ũrahetwo power of attorney na nĩ akua, na we wĩ mũtumia nĩ watigwo, ugage atĩ nĩ ũgũthiĩ mũthuri waku nĩ ahetwo power of attorney nĩ mũndũ fulani. Mũndũ akua party cia cieri, ũrĩa waheo na ũrĩa waheana power of attorney nĩ yathira. Kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũkuĩte gĩtigayagwo rĩrĩa mũndũ akua. Andũ matarĩ marathiĩ igoti-inĩ makaheo the grant of probate kana letters of administration. Watho nĩ ũrauga ũkauga wega atĩ kũdeal na kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũkuĩte kana kwendia, gũ-subdivide ona kana kuoya loan nakĩo, ũngĩkorwo nĩ ũkũdeal na kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũkuĩte ũtarĩ ũrathiĩ igoti-inĩ. Koguo make sure arĩa mũragũra mĩgũnda, arĩa mũragũra properties ona kana nyũmba, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ũrĩa ndĩramwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, mũndũ ũcio mũrendanirie nake mũgũnda hau nĩ wamuona na nĩwe ũcio, nĩ aruta ID yake nĩ wamĩona nĩ ĩyo, mbica yake nĩ ĩyo, ndũnareherwo. Na angĩkwĩra atĩ mũgũnda ũyũ warĩ wa baba witũ agĩkua, ta mũrie kana ena marũa macio ndauga ma grant of probate kana letters of administration, nĩgetha ũmenye kĩndũ kĩrĩa ũragũra gũtirĩ hĩndĩ ũgacoka kwĩrwo atĩ wagũrire kĩndũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩu mwĩroreri wakwa nĩ ngwenda gũkwĩra atĩ angĩkorwo nĩ ũkoretwo na maũndũ ũragerera ma properties cia kwanyu cia mũndũ wa mũtigĩire na nĩ akuire, ũhoro wa kũmenya magai macio ũrĩa mathiaga, mũtikarũĩre kũu mĩciĩ-inĩ, ũkĩrai thiĩi igoti-inĩ, na kũu igoti-inĩ nĩ mũkwĩrwo marũa marĩa mũkũ-apply namo, kana ũthiĩ kwĩ wakiri ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe, kana ũke gwitũ, nĩ tũgũgũteithia, tũgũtware ikinya gwa ikinya, ũmenye ũrĩa ũkuona kĩhoto gĩaku, tondũ o mũndũ ena kĩhoto gĩake na constitution nĩ ĩkũhete rũtha rwa kũgaya magai macio wĩna kĩhoto gĩa gũthiĩ igoti-inĩ na ũheo kĩrĩa gĩ gĩaku. Ngwĩhoka nĩ weiguĩra mawega, mogwati na ihoto cia ugai wa indo cia family. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kũrĩ wakiri, tũhũrĩre thimũ nĩ tũgũkũnyitithania nake nĩguo ũhote kwaũra mĩrigo ũngĩkorwo nayo na ĩrabatara watho. Ithuothe twanathiĩ kũndũ gũtiganĩte kana mĩciĩ tũgakenio nĩ ũthaka wa nja ta nyeki, mahũa,
uria pathways ithondeketwo na kaingĩ ũma nĩ atĩ twanakora tũkĩenda kũhũrĩrwo mbica kũndũ ta gũkũ nĩ ũndũ wa ũgemu wa kĩndũ gĩgwĩtwo landscaping. Ũmũthĩ ngwenda tũthome practical ideas, tips na expert advice cia ũrĩa ũngĩka kĩharo gĩaku nĩguo rehe muoyo na ũthaka wa ũgemu. Reke tuone maingĩ. Rĩrĩa guoka nĩ gũthakaria kĩharo kĩa mũciĩ waku, to kũhanda mahũa, nĩ makĩria ma design nĩ kĩĩ gĩgũikara ha, gabara gegũkorwo ha, ona mangĩ maingĩ kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgucagĩrĩria agũri. Kũringana na ũthuthuria, landscaping nĩ yongagĩrĩra value ya mũciĩ waku na gĩcunjĩ gĩa gatagatĩ ga 10 nginyagia 15. Kĩrĩa mũndũ ambaga kuona aingĩra mũciĩ o wothe nĩ nja ya nyũmba yaku, na ũguo nĩ wega gũtigĩrĩra nĩ yagucĩrĩria maitho. Makĩria ma ũguo, nĩ wega gũtigĩrĩra kĩharo gĩkĩ gĩtirĩ ũtheri, ũguo indo ta patios, decks, fire pits, ona mariko ma nja nĩ makinyanagĩria ũthaka wa mũndũ kũigua mũciĩ na njĩra ya kũrehe relaxation, dining o ũndũ ũmwe na entertainment. Indo ta ici nĩ iroragwo mũno nĩ ũrĩa ũroka kũgũra mũciĩ. Oho ũngĩhanda mĩtĩ na shrub nĩ teithagia na kĩruru rĩrĩa kwara mũno, na oho kũhĩnga rũhuho, ũguo gũteithia kũhoreria mũciĩ waku. Privacy na security nĩ indo ingĩ cia bata rĩrĩa guoka nĩ landscaping. Kwa mũhiano, rũthingo nĩ rũhithaga mũciĩ na ona kũrehe ũgitĩri. Makĩria matawa ma nja nĩ mateithagia kũigithia ũgitĩri ũyũ na njĩra ya kũhinga arĩa mangĩgeria kũingĩra mũciĩ waku mehithĩte. Kũrĩ thoko ya mahinda maya, agũri nĩ mararora mũno emotional na ecological aspects cia landscaping, amu kĩharo kĩrĩa kĩramatagwo kaingĩ nĩ kĩrehaga thayũ, kũiganĩra na connection ya marĩa matũrigicĩirie. Nĩ wega kũhanda native plants, gũcitagĩrĩria maĩ, ona kũrehe design iria nĩ eco-friendly nĩguo kĩharo gĩaku gĩtũrie ũgemu. Properties itiganĩte ciĩkagwo landscaping itiganĩte. Kwa mũhiano, suburban homes ciĩna yadi nene no cithondeke kĩharo kĩnene, lawns, ona kũndũ nja kwa entertainment. Gũkũ nyũmba cia mataũni ikĩrehe balcony gardens, green roofs kana vertical planting. Gwakenya nĩ nyũmba cia mũikarĩre wa igũrũ, landscaping ya gĩkĩro kĩega nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo wĩkĩrĩirwo no mũhaka ũkinyanĩrio nĩguo gũkindĩra architectural features na mweke wa pointi nyingĩ cia kwendia mũciĩ ũyũ. Kũrĩ home owners arĩa marongoreirie kwendia mĩciĩ, kũigithia na landscaping to mũhaka gũkorwo gwĩ kũnene na kũritũ, ĩndĩ ũtheru, low maintenance, ona nja ĩdisainĩtwo wega no mũhaka ĩkũgucĩrĩria mũgũri o wothe. Rĩmwe ona maũndũ ma kawaida ta fresh mulch, kũndũ gũcehe, ona kana mũtukanio wa rangi wa mahũa no ũrehe ũtiganu mũnene na mũthaka makĩria. Wa mwanya nĩ kũrehe balance gatagatĩ-inĩ ka ũthaka na upkeep, kuonania mũciĩ ũyũ to wa kũgucĩrĩria maitho, ĩndĩ nginya mũhũthũ kũũtungataga. Landscaping nĩ makĩria ma kũhanda mahũa, nĩ kũ-design kĩharo gĩaku nginya kĩgucĩrĩrie maitho makĩria. Angĩkorwo no wende gũthakaria outdoor yaku, tũhũrĩre thimũ kana ũtũcerere wabici citũ nĩguo iFundi Home Services tũkũnyite guoko rũgendo-inĩ rũu. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka rĩngĩ o hanini na ndũgacenjie mũtambo. Nĩ tũracokereria na gũkwĩra maingĩ megiĩ bus tour na gũthiĩ na mbere na ndereti ya kiumia kĩhĩtũkĩte ya buroti cia gated community ũngĩgũra wake mũciĩ wa famĩlĩ yaku. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore.
kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Woza mokalaiwe kamwe kuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka the Lioness kumada keda shahwaine kinyaza 11 shahwaine Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwabererio Monday, tugakurehere #Afro Monday edition. Namwa wakere, tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Naguo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere ni Throwback Thursday. Kang. Naguo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukaingia wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka now, twende down low now. Nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ nĩ twacokereria. Gwa kahinda nĩ ũkoretwo ũkĩyũria bus tour ĩno ngwetaga nĩ ya kĩ na bata mũnene wa gũka nĩ ũrĩkũ? Kwa ihinda rĩrĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega ũmenye woka ũcamanagia na andũ arĩkũ na hihi magũteithagia atĩa thabarĩ ya ũigithia. Kũigithia na property no kũrehe gĩkeno, no gũcaria gacĩra gaku thoko-inĩ ya real estate gũbataraga ũũgĩ na ũmenyo. Na nĩkĩo bus tour na masterclass series ya tabarĩra ya twake ũikaro waku na mũthoni ĩdisainĩtwo kũrehe clients hakuhĩ na mĩeke, motaro na kĩrĩa gĩothe marabatara nĩguo gũtua matua mega. Mũigithia o wothe ũkaga bus tour akoragwo na mweke wa explore properties ikondo prime, kuona ũthii wa na mbere na maitho na kũmenya value ya ũigithia o wothe. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩrĩte kwa appreciate project, buroti na arĩa marigainie nacio ta gũthiĩ kwĩyonera na maitho, kĩndũ ona brochures na gũtũmana gĩtangĩkinyanĩria. Makĩria ma gũcera properties-inĩ ici, kĩrathi kĩa masterclass nĩ kĩhotithagia clients kũũmbĩrĩrwo ũũgĩ makĩria ta wa mbeca, maũndũ ma watho, interior design, solar solutions na mangĩ maingĩ. Session ta ici nĩ iteithagia mũigithia gwĩbanga wega kĩmũhuko na gũtaũkwo maũndũ mothe ma ũigithia. Nĩkĩ hihi ũtabataire kũhĩtũkwo nĩ mweke wa gũka bus tour na masterclass series ĩno? Wa mbere wona woka nĩ ũgũcemania na legal officers maitho kwa maitho ũrĩa ũgũgũteithia kuma contracts, succession o nginyagia title. Matigagĩrĩra nĩ wamenya kinyi kĩrĩa ũragũra nĩguo kũgitĩra ũigithia waku hĩndĩ ciothe.
Ningĩ nĩ kũrĩ financiers arĩa makoragwo meharĩirie gũgũtwara ikinya gwa ikinya maũndũ ta mortgages, mibango ya installments, ona njĩra njega cia kũgũra property ya kiroto gĩaku. Aya magũtarĩte no ũhote gũbanga wĩigithia waku na thayũ wa meciria. Nao gwakinya nĩ property developers magũtwaraga ikinya gwa ikinya kũrĩ harĩa ũrenda kũigithia, kũhĩtũkĩra layouts cia project, design ya gũkuonia ũrĩa mũciĩ wa kiroto gĩaku ũngĩhana. Oho nĩ tũrehaga service providers a internet, utilities na connectivity specialists nĩguo ũmenye ũrĩa mũciĩ waku ũgakorwo connected. Makĩria nĩ tũrehaga solution experts cia kũrehe ũtheri na mũciĩ-inĩ waku ũtekũhũthĩra kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Na oho tũkarehe insurance providers nĩguo magũtare ũrĩa ũngĩgitĩra property na family yaku kumana na mogwati o mothe. Thayũ wa meciria ũkĩigithia nĩ wa bata. Makĩria ma gũcemania na ataaramu aya, tua ĩno nĩ mweke mwega wa gũcemania na andũ mena mũbango wa ũigithia ta waku. Arĩ mweke mwega wa kwaranĩria na kũmenyana nao, amu kwĩragwo andũ no indo. Mũthenya ũyũ wa Bastua ũgĩthira o ũguo, ndũinũkaga ũrĩa ũgũkĩte, ĩndĩ ũkoragwo wĩna ũrũme wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ rĩa wĩigithia na thayũ wa meciria. Ũguo kana ũrenda kũgũra buroti yaku ya mbere, kũigithia nĩ ũndũ wa rũciũ, kana gwaka mũciĩ wa kiroto gĩaku, menya atĩ Bastua na Masterclass Series ĩno nĩ yaku. Ndũkaimagine rĩngĩ, buku gĩtĩ gĩaku ũmũthĩ, ũke o experience mũthenya ũyũ. Acio nĩ amwe a ataaramu arĩa ũcemanagia nao maitho kwa maitho, na makĩria ũkona mweke wa kwaranĩria nao nĩguo magakũmbĩrĩra ũgĩ wa kũigithia. Wona woka tũtigaga wĩ mũrore na kwambĩrĩria na breakfast, ũkarĩa ranji na snacks ũkĩaragia na arĩa angĩ nĩguo ku experience mũthenya ũyũ ũrĩa ũhanaga. Tũhũrĩre thimũ ũbook gĩtĩ gĩaku. Kiumia kĩhĩtũku nĩ tũronire buroti ingĩ cia gated community 2.5 km tu kuma barabara nene ya Thika Super Highway. Ũmũthĩ tũkũmenya bata wa location cia mĩgũnda ĩyo, payment plans, ona design cia nyũmba hamwe na kahinda karĩa ũraheo gwaka mũciĩ waku. Reke tũigue maingĩ. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa Thika Road. Thika Road nĩ weno kuma Nairobi nginya haha nĩ kĩndũ 30 minutes, basically nĩ kĩndũ 30 kilometers. Kuma gũthiĩ airport nĩ kĩndũ another 1 hour, kĩndũ 60 kilometers. Na rĩu kuma this the Darogo Junction, Heresia Junction, this is exit 16, ũkaingĩra thĩinĩ wa Bob Harris Road, na kuma haha nĩ 2.5 kilometers tũthiĩ site nĩgetha tũmuonie mũgũnda kũrĩa tweka Heresia Master Plan Gated Community. Ũthiũ nĩ Thika, it's basically 5 kilometers, Juja Town another 5 kilometers, Mangu High School just next here. Koguo nĩ area covered wena macukuru, mathibitarĩ, maũndũ mothe ũrabatara thĩinĩ wa mwako waku, maũndũ macio me thĩinĩ wa Heresia. Nĩtũthiĩ site Heresia. Twĩna mũbango wa kũgũra, na mũbango ũcio rĩ, kwĩna arĩa mangĩgũra mekũhota kũgũra cash. Ũmũthĩ njoke na ndĩhe ciothe. Ũhũre cash. Cash price itũ rĩ nĩ ya 90 days. Ti ya 1 week kana 1 month. 90 days. Na 90 days rĩ nĩ normal time ya transaction ya mũgũ. Ya ona nyũmba. Ona nyũmba nĩ 90 days. Real estate transaction nĩ ĩtĩkaga 90 days. Cash price itũ nĩ ya 90 days. Ũkaona broti yaku na rĩu tũrendia 4.2 broti ĩyo. Ũgasign agreement ya 4.2 ũkarĩha within 90 days. Okofu ukaliha 20% deposit, tukasaini sura agreement, 20% ulihe within 90 days. Kuri na aria mekwenda kuliha kahora. Kahora. Acio tukamahe 6 months na maximum of 1 year. Na why turamahe maximum of 1 year ri, tutaito ciho. Wenda bia more than 1 year ri, tugakuhe mabegi. Begi ciho. Okay? Tugutwara begi, ka tugutware gwi sako. Okay? Tũgũthiĩ kũu
na tũnegotiate rũni rũu on your behalf. Tũtira gũtiga ũthiũ ũrigwo nĩ kũ aca tũgũthiĩ nawe agĩkorwo ũbanka na bengi igana ona tũgathiĩ kũu nĩgetha tũthiĩ kũ twĩre bengi atĩ ithuĩ rĩ ithuĩ twĩtagwo herencia na mũgũnda ũcio mũnjũri arenda kũgũra rĩ taitũ nĩ ĩno we mũhembi ya ũtũrĩhe anjie wĩra mũndũ arĩkia kũgũra broti ĩno rĩ tũtiramũtiga oro ũguo ndũthiĩte na mbere together architect together engineers together QSs andũ acio othe mekuo consortium ĩyo yothe ĩ tayari ndũbatiĩ kũmaka atĩ architect ekuma kũ twĩ nao architect ũcio rĩ agatũhe mĩcoro 10 different hihi nĩ ya goro mũno ti ya goro mĩbacĩrĩre biũ mĩbacĩrĩre thogora mĩbacĩrĩre wega ũgacagũra tũnenge roofed kũringana wacagũra rĩ nĩtũrakũhe kamwanya ga gũcenjia ũrĩa ũrenda ũngĩenda kuongerera bathroom kana nenehie sitting room no ũndeithie nĩ ũraheo chance ya gwĩka atĩa tũtirenda gwaka kĩndũ ũtekwenda no nginya hakorwo na process ya gwĩka atĩa ya changes icio tũgagũteithia changes icio cigekwo waiganĩra rĩ tũgakũnyita guoko tũgagũtaũra kanjũ na kanjũ itũ nĩ ya Juja twĩ Juja sub county in Kiambu county approval ya drawing ĩkagwo Juja sub county through planning tukanyita drawing ciaku tugagũtwara kanjũ ona akorwo ndũrĩ ho rĩ tũgũthiĩ on your behalf tugasubmit drawings icio cikarorwo invoice ikauma invoice ĩyo tugakũnengera weka atĩa ũkarĩha warĩkia kũrĩha rĩ approval ĩkauma hau hangĩ nĩ ithuĩ tũgũtindĩka approval wĩke atĩa ĩkauma yauma rĩ tugakũnyita guoko tugoka rĩu site site rĩu tũkũrania atĩrĩrĩ mwako ũyũ gwakwo atĩa okay na kwĩna different options cia gwaka option ya mbere rĩ wĩna mbia ciaku ũgwaka kaho ũgwaka ũkahora o ũrĩa twakaga rĩu tũrauga gũndũ rĩ kwĩna mawatho mekuo ona magwaka tũgwaka kĩundutho kwĩna mĩtaratara rĩu twakinya nĩ mwako rĩ harĩa twakĩambire na architect na twa engineer na kĩ na wathura typology ĩrĩa ũrenda wakinya mwena ũyũ ũngĩ rĩ twĩna two options either wĩna contractor waku kana no ũtũmĩre contractors cia tũvetete twĩnao contractors koguo no ũke thĩinĩ wa contractor ũnyite area 3 meke quotation na nĩtũgũteithĩrĩria thĩinĩ wa mũbango ũcio ĩrĩa waiganĩra rĩ ũkahe contractor ũcio wĩra kuma location o nginyagia kahinda ka waki ũraheo kĩrĩa gĩothe ũrabatara nĩguo thabarĩ ya kũhingithia kĩoneki gĩaku gĩa kwĩgwatĩra mũciĩ kĩhinge na ihenya. Rĩu nĩ twekĩra gaturumo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno kũrĩ we wakorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ twakuonie broti itiganĩte cia thogora mũbacĩrĩru ũngĩcagũra. Wathoma maingĩ megiĩ ũgai wa indo cia family. Wamenya ũrĩa ũngĩka landscaping kĩharo gĩaku kũgucĩrĩria maitho. Oho twarĩkia na kũmenya andũ arĩa ũcemanagia nao wona woka bus tour itũ magakũnora makĩria ũkĩanjia rũgendo rwa kwĩgwatĩra wĩikaro. Na mũico twakũrehera thoko ya buroti cia gated community ciĩ mwena wa Juja handũ ũngĩgũra wakĩre family yaku. Ithuĩ ta wabici cia First Avenue tũkũnyitaga guoko kuma gũcaria mũgũnda, nyũmba, gũkomborithia, gũkũmenyithania na ataaramu othe ũrabatara, o nginya gũgũteithia we developer ũrendia mĩgũnda kana nyũmba gũkinyĩra thoko nene kũhĩtũkĩra tabarĩra itũ bus tour na digital platforms ciĩna arũmĩrĩri aingĩ. We ũngĩenda tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ hamwe twarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ amu kĩroto gitũ nĩ gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩaku na kũigithia na thayũ wa meciria. Tabarĩra ya ũmũthĩ twamĩoera mwena wa Juja kũndũ kwĩna mĩgũnda mĩega ya gated community ũngĩgũra. Ririkana ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo
o mundu nĩ mũrore o nginyagia kiumia gĩũkĩte. Bye bye. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimu ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimu wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4 cia utuku. Ni akuheaga kanya ukahura thimo mukaraniria ukamutareria thina waku nake agakuhe kihonia. Ni ndagitari J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic. We're all in this thing together, then why can't we all just meet as one? Greetings, Kenya, Mambo Bepe. This is Lieutenant Messenger inviting you when K24 presents the Good Vibes Festival live in Nairobi, Kenya at the Jamhuri Park Showground, Saturday, November the 22nd, 2025. Go get your tickets